Ngũgĩ arĩ mũrwaru mũno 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 mũno, tondũ nĩ anyitĩtwo kĩa hinya, na anyitwo kĩa hinya agathiĩ onake na nagũkũ mbere na nagũkũ thutha, na ndathiĩte thibitarĩ. Na Ngai nĩ woĩ ndeto icio. Ndacokire ngĩrwo. Nderĩte mamu wao, erire mũtumia ũcio tũmwĩtaga nyina itherero nĩguo nyina Ngarĩ amũĩ, na nowe ũcio tũreta nyina Karo. Narĩ na nĩ ambĩtie rĩu kũgĩa na infection Ngũgĩ, na nĩ arĩ na ruo rũingĩ, na arĩ na thĩna mũingĩ, no nĩ Kairi nĩ mũrĩmo ũrĩa Ngũgĩ akĩringĩrĩra oke gũkũ, he kamũkuru karĩ haha kĩanda, he kamũkuru karĩ haha kĩanda rũĩ-inĩ, na augaga nĩho anyitĩirwo nĩ arũme. Rĩu ndũngĩkĩmenya nĩ andũ arĩkũ, na matiarĩ mũndũ ũmwe, na matiarĩ andũ erĩ, augaga That's very sad. marĩ gĩtutu kĩnene Andũ acio kĩa nĩ mekwenda kuoerwo ikinya kono githĩ tiguo nyina Ngarĩ, tondũ gĩko kĩu ti kĩega. Na ti rita rĩa mbere Ngũgĩ. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ njiguĩte ũguo, koguo nĩ andũ mamũmenyete na makamenya condition yake ya meciria. Hello and how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited, where we tell you that we assist you with all your construction. We make it easier. And in fact, we normally say that we want to make it faster and easier for you. And that is what we do at Promito. We assist you with the project management and we also assist you with the finances. Because what we tell you is to look for a deposit of 30%. Then 70% we allow you to pay us up to 7 years. We give you a payment plan and allow you to pay us that up to 7 years. All these sites where you see we are doing handovers, where you see we are doing roofing, where you see we are starting to do groundbreaking and many other things, most of those customers never had all the monies together. All they did was to look for the deposit of the 30% and we came with the rest of the money. But beyond that is though, because we are going to give you a project manager, an account manager, a quantity surveyor, an architect, an engineer. Your project will have all that together and they are all in-house. We'll give you that so that we assist you and make your construction quite easy. The question is, where is your property? Where is your plot? Where is your land? What would you want to build? What are you waiting for? Why don't you give us a call and tell us, I would want to construct this? Do you want to become a landlady? Do you want to become a landlord? Then all you need to do is to give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506, and tell us, I want to open a construction account because I want to become a homeowner this year. Don't wait further because we can assist you. All these people that we have done this for is because they trusted us and we started the journey together. At Promito, we tell you we are delivering the promise. When do you want us to start your place? Because the day is now. What are you waiting for? Dial the number. Again, it's 0729 506 506 and become a homeowner today because it is possible with Promito. Ndakũgeithia mwĩrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũthiĩte na mbere gũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka, na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC Mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũra nyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia kaũntĩ ya Murang'a gũkũ gwĩtagwo Gaitheri. Na Mwathani wamenye na wega wa Ngai nĩ ũthiĩte na mbere gũkorwo wĩ hamwe nani, na nĩ njokagia ngatho nĩ tondũ wa wendo ũrĩa ũthiĩ na mbere na gũtuonia na njĩra ya gũ-subscribe, na njĩra ya gũ-share, na njĩra ya gũ-comment. Cokagia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo waku. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ mokaga makĩgerera thĩinĩ wa ũtũũro. Kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra, kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ, kwĩna andũ angĩ mokaga na maũndũ ngũrani ngũrani. Nĩkĩo twĩtagwo The Mũrĩo Family, the only family with positive vibes. Tũheaga mũndũ mweke wa kwĩyaria, kwĩitũrũra. Na mũndũ akaheana rũgano rwake kũringana na ũrĩa angĩona kwagĩrĩire, na akarũheana kũringana na we ũkwenda, tũtekũmũjaji, tondũ ithuĩ wĩra witũ nĩ gũthikĩrĩria. We are positive family, nĩgetha gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ matuĩka ma gũkorwo makĩgacĩra. Ndirikana hihi nĩ ũrĩ weciria rĩrĩa warĩa na wanyua na wakoma na waikara wega, kĩu nĩ kĩrathimo kĩnene mũno. Kwĩna mũndũ ũtarĩ na gĩa kũrĩa na kwĩna mũndũ ũtarĩ na gwa gũkoma, kwĩna mũndũ ona ndoĩ rũciũ akarĩa kĩ, ona kwĩna mũndũ harĩa akomaga No Ngai amũteithirie na amũiguĩre tha. Na nĩkĩo tũkwĩraga tũkũrehaga tabarĩra cia gũgũtaara, imwe cia gũkũhĩgia, na amwe mokaga gũkũmena maũndũ maritũ. Ta mũthenya ũmũthĩ ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia kaũntĩ ya Murang'a, gũkũ gwĩtagwo Gaithĩ, nĩkuo twĩrĩgĩte gũkũ. Ĩno nĩ nyũmba ya 10 by 10 ĩrĩa tũkorwo tũgĩkwĩra. Can I tell you something? Atĩ nyũmba ĩno ya 10 by 10 ĩikaragwo nĩ andũ mũgwanja. No imagine kanyũmba ga 10 by 10 gagĩikwo nĩ andũ mũgwanja, na nyũmba ĩno ĩna gĩtanda kĩmwe, ĩna gĩtanda kĩmwe. Na thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya 10 by 10 ko waingĩra oro hanini tu, nyũmba ĩno ya 10 by 10 nĩ ngayania maita merĩ, ĩngayania maita merĩ. Ũguo nĩ kuga mwena ũyũ wa na gũkũ thĩinĩ, mwena ũyũ wa na gũkũ thĩinĩ, mwena ũyũ wa na gũkũ thĩinĩ nĩ kũrĩa gĩtanda kĩrĩ. Haha ũguo rĩ, nĩho riko rĩrugagĩrwo, na nĩho maikaraga thĩ. Ũguo nĩ kuga nĩ atĩrĩrĩ, kanyũmba karĩa maikaraga thĩ gaka ga 10 by 10 nĩ kuga atĩrĩrĩ, ka 5 by 5. You can imagine andũ acio tũraria ũhoro wĩgiĩ andũ mũgwanja magĩikara thĩinĩ wa nyũmba ĩno, but all the same Ngai nĩ akũmaga thĩna na Ngai nĩ acenjagĩria andũ mĩtũrĩre na maũndũ mothe nĩ megũtuĩka ma gũkorwo makĩgacĩra. Na tũgakena mũno nĩ tondũ wa wendo waku nĩ ũthiĩte na mbere gũkorwo ũgĩtuonia. Bafu yao ĩ harĩa ũguo, maybe you can show kũu gatagatĩ, kũu thĩ tu, kũu thĩ, ĩyo nĩyo bafu. Rĩrĩa wĩna ta compare bafu ĩyo rĩ, tiga kũihenya, tiga ihenya monie. We bafu yaku ĩkoragwo ĩhana atĩa? When you compare bafu ĩyo na ĩrĩa we wonaga rĩ, ikoragwo yaku ihana ũguo? Angĩkorwo wĩna bafu njega, then you have every reason to thank God. Angĩkorwo wĩna bafu njega, wĩna gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai nĩ wega no mũcokerie Ngai ngatho. Ningĩ rĩu nĩ gũkũ tũrĩ thaa ici, nyũmba ĩno ya 10 by 10, korwo no nyume ũguo na hau nja ũguo na wĩmenyere hau ũguo ndũgatemwo nĩ ibati ũguo. Nyũmba ĩyo ya 10 by 10 nĩyo ĩno ĩthondeketwo gũkũ, na thĩiniĩ rĩ kwĩna mĩanya ĩkuo thĩiniĩ, na ũguo nĩ kuonania atĩ mũndũ e nja no akorwo akĩona thĩiniĩ. We harĩa wĩikaraga rĩ, nyũmba yaku nĩ better than nyũmba ĩno? Nĩ wĩikaraga wega? Wĩna gĩtũmi gĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, tondũ rĩrĩ, andũ aya maikaraga, ĩno nĩ bafu ĩno, monire ĩno bafu ĩno yakĩtwo ũguo nĩgetha haha nĩho methambagĩra, na nona rũĩ rwa gũgĩtwara maĩ rũgĩthiĩte oro ũguo ũguo, ĩyo nĩ bafu yao. Ĩno nĩyo nyũmba ĩrĩa tũraria ũhoro wĩgiĩ 10 by 10, nĩyo kitchen, na nĩkuo makomaga marĩ othe. Koguo angĩkorwo we nĩ wĩikaraga wega, wĩna gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai nĩ wega. Maũndũ mamwe matũmaga tuone, matuone na tumagare nĩgetha tũkorwo tũkona tũkahota kwĩraga Ngai atĩrĩrĩ, nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe ũtwĩkĩire. Angĩkorwo we nĩ wĩikaraga wega, ũgacokeria Ngai ngatho. Angĩkorwo wĩna nyũmba njega gũkĩra ĩno, wĩna gĩtũmi gĩa gũcokeria Ngai ngatho. Angĩkorwo wĩna babu njega gũkĩra ĩno, wĩna gĩtũmi gĩa gũcokeria Ngai ngatho. Angĩkorwo we nĩ ũrarĩire aya kũrĩa no Ngai amaiguĩrĩire tha nĩgetha matuĩke a kũrĩa. Angĩkorwo we wĩna gĩa kũrĩa ũmũthĩ na gĩa kũrĩa rũciũ na gĩa kũrĩa kĩ, maũndũ macio mothe wĩna itũmi nyingĩ mũno cia kwĩra Ngai nĩ wega. Ona hĩndĩ ĩrĩa tũgũkĩnegena rĩ, tũgakĩnegenaga o tũkĩraga Ngai nĩ wega. Nyũmba ĩno ya 10 by 10 ĩrĩ ona mĩanya gũkũ, ĩna mĩanya gũkũ ũguo, na twĩna mũtumia mwene gĩikaro ũka haha nyina ngarĩ haha ũguo. Mũtumia ũyũ nĩwe mwene gĩikaro gĩkĩ, etagwo nyina ngarĩ. Nyina ngarĩ wĩ mwega? Anĩrĩra nĩgetha tũkũigue. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Ũrĩ o kuo wega? Ndĩ o kuo wega nĩ ũndũ wa Mwathani. Ngai no akũmenyereire. Amenyereire biũ. Ũyũ nĩwe nyina wa Ngarĩ, na nyina wa Ngarĩ nĩwe mwene mũciĩ ũyũ. Na nyina wa Ngarĩ aigaga atĩrĩrĩ, nyũmba yao nĩ kũgwa yagũire. Kana atĩa gwathiĩ nyũmba ĩyo ĩngĩ? Ĩĩ nĩ kũgwa yagũire. Ĩĩ, yagwa? Ĩĩ tũgĩũka harĩ kaniha tũgĩthogothania gaka tũkĩnyitithania. Ĩĩ. Yagwĩte thaa kenda cia ũtukũ. Tũgĩũka mũthenya ũyũ ũngĩ. Rĩu kuma hau rĩ, nĩ ndakĩremwo nĩ gwĩka nĩ ũndũ wa ciana ici ndathomithia ciagĩtigirwo. Ngĩremwo nĩ ngĩigua rĩu ngwetera Ngai ona rĩrĩa agagĩũka rĩ, agĩũke. Hihi nĩ wĩikaraga nyũmba ĩtaroira? Mũtumia ũyũ ũgwĩtwo nyina Ngarĩ, mabati make ko warora mekĩrĩte maratathi. Mwĩkĩrĩte maratathi nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa kurĩrwo. Hĩndĩ ya mbura yoira nyũmba yaku nĩ yuraga thĩinĩ? Mũno mũno. O ĩno? O ĩno. Ehe. Tũraga tũgĩita maĩ gũkũ nja. Nĩ gũgĩtheka tondũ ndigũkĩga atĩ mũraraga mũgĩka atĩa? Tũkĩhoria maĩ gũkũ thĩ na iraĩ na matoo maya. Sam thikĩrĩria rũgano rũrũ haha ũguo atĩ mbura yoira rĩ, ta rĩu rĩrĩa ta rĩu rĩrĩa nĩ kũrairĩte thikũ ta igĩrĩ thiru, mbura ĩyo yarĩ nene, yoira rĩ, nyũmba gũkũ nĩ gũkura? Nĩ kuraga. Ehe, kwaura mũgwĩka atĩa? Tũtahaga na ndoo ici tũgĩitaga gũkũ. Ici ndoo nĩ cia gũtaha maĩ rĩrĩa kwaura? Tũkomaga. Ĩĩ. Mũthenya mũgima. Kwanja rĩu ĩtanire mũno rĩ, tũraga tũgĩita maĩ. Maingĩ mũno nginya maria nginya matangi. Na ningĩ ũrona maratathi macio. Na mahiga kũigĩra kũu igũrũ. Na no wĩra wa tũhũ. Warateka no no tũgĩtahagia maĩ. Rĩu ona tũkena rĩrĩa kwarĩte riũa. Tondũ mbura twona matu ũguo rĩ, twona he kaĩ rĩu kaĩ nĩ gwathũka naĩ. Tondũ tũgũkĩrara thĩ tũtigũte maĩ ma no nginya tũkĩmaite. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya mbura ĩrathiĩ na mbere na kura rĩ, inyuĩ mũkoragwo mwĩna itoo, mũgĩtahĩrĩria maĩ, mũgĩikagia nja, mũgĩikagia nja. Koguo rĩrĩa kwĩna mbura inyuĩ mũtikomaga. Aca, tikomaga. Tikomaga ona hanini gũita maĩ ũtukũ mũgima. Gĩtanda kĩanyu nĩ kiuraga? Kĩu rĩ, kĩu gĩtiuraga. Ngai hau nĩ agitĩrĩte. No hau nĩ yauraga kwanja hĩndĩ ya mũgoromoko rĩ, ũgatwara andũ na gũkũ rĩ, niĩ ndekundĩkĩte ũguo. Nake akĩrora mecinĩte ũguo, rĩrĩa atwara andũ na kũu rũgũrũ, na kũrĩa gwĩtagwo Gĩtugĩ na kũu ũguo, niĩ ndekundĩte ũguo. Gũkũ maĩ tũtiakirie mwaki, maĩ makinyĩte haha ũguo. Maĩ makinyĩte kũ? Haha ũguo. Ĩĩ. Gũkũ kũihũrĩte maĩ thĩinĩ? Guothe guothe maĩ, hĩndĩ ya mũkoromoko. Ĩĩ, hĩndĩ ya mbura, hĩndĩ ya gũkura mbura nene. Nene, nene. Ĩĩ. Rĩu nĩ gũita maĩ tũtigĩkomaga, gũita maĩ ũguo. Rĩu ona matu kaĩ kaĩ rĩu kaba kaba gũkĩe na riũa, rĩu kũhana ũguo rĩ, nĩkĩo tũrakenaga twĩna thayũ. No rĩrĩa yakiura, tũtigũgĩkoma, rĩu nĩ gũtahia maĩ ũtukũ mũgima, o kanyũmba gaka kahana ũguo. Na no ũratheka. Rĩu ĩ, tũratheka tondũ ũkĩhana ũguo. Hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa angĩ marahoya mbura ĩtuĩke ya kura nĩgetha mahande na ngarĩ ahoyaga Ngai mbura ĩtige kura. Kwarangĩka riũa tondũ yaura ningĩ gũtigũka mũthenya mũgima. Ĩ, haha nĩ gũita maĩ na ndoo ici nĩ toya. So ndĩrenda gũkuonithia oro maũndũ maya mothe tũkuonithie maũndũ maya mothe tũkwĩre atĩ Ngai witũ arĩ o kuo na Ngai nĩ mwega na Ngai nĩ mwĩhokeku. Mũtungatĩri twĩna mũtungatĩri wa gĩikaro gĩkĩ na twĩna Wangarĩ. Ũka Wangarĩ. Kaikare oro haha nyina ngarĩ tiga gũthiĩ ka wagĩthiĩ reke niĩ njikare haha ũguo ndiĩ ndikũhota kuhĩrĩria haha nyina ngarĩ mũtungatĩri akorwo hau mũico-inĩ nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Nĩ tũkwenda kũnyita ũgeni mũtungatĩri ũhoro waku? Nĩ mwega mũno Ngũgĩ. Ĩĩ. Ithuĩ nĩ twakena mũno nĩ kũmuona mũkĩte. Wa mbere nĩ ngĩgũcokerie ngatho mũno. Na nyambĩrĩrie na kũgeithia eroreri Amba ũmageithie. Eroreri aitũ a Ngũgĩ wa Karanja MCTV nĩ ngwenda kũmũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mũrĩ ega? Mwathani arogocwo. Rĩmwe ndeto iria Ngũgĩ atũrehagĩra rĩmwe nĩ itwĩkĩraga kĩeha. Rĩu nyuma o harĩa ndaigua ndeto iria nyina Ngarĩ aheana, Ndaririkana atĩ ithuĩ tũrĩ kanitha-inĩ tũkĩhoya Mwathani rĩu tũrenda mbura, nake nyina Ngarĩ arĩ gũkũ akiuga Mwathani ndĩkaure, ndona yaura ndigũkoma. Tondũ yoira ngũrara ngĩita mbaĩ nja. Gwa gũkoma. Ĩĩ. Ngũgĩ ũmũthĩ thomire ciugo haha ĩ, na ndikwenda kũhunjia ĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Kohelethu ĩ, 11 ĩ, kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ, Ecclesiastes chapter 11, wambĩrĩrie verse 1, Cast your bread upon the waters, for you shall find it after many days. Give a portion to seven, and also to eight, for you do not know which evil shall befall the earth. If the clouds be full of rain, they empty themselves upon the earth. If the tree fall towards the south or towards north, in the places where the tree falleth, there it shall be. Ah, mwandĩki wa ibuku rĩrĩ na nĩ mũhunjia Kohelethu arauga atĩrĩrĩ, atĩ ũikie mũgate waku maĩ-inĩ. Ngũgĩ ngwĩyũragia ũngĩikia mũgate maĩ-inĩ ũgũtuĩka kĩ? Ũgũtuĩka ta cũrũ. Ĩni ũyeyuke, ũdicobu. No arauga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ũkawona thutha wa matukũ maingĩ. Akauga atĩ ona ũhande rũcinĩ kana ũgayanie, ũgayanie, give a portion to seven and also to eight. Ũheane Watua kũigithia rĩ, kana watua kũ invest rĩ, tiga kũ invest o handũ hamwe. Hena mũndũ augĩte atĩ ndũkanakue matumbĩ mothe na kĩondo kĩmwe. Arauga ũ invest maita mũgwanja ona maita manana, tondũ ndũĩ nĩ thĩna ũrĩkũ ũngĩũka bũrũri-inĩ. Hihi investment ĩno yũre, ĩno ĩngĩ ĩtuĩke ya kũrehe baida. Na njĩra nguhĩ rĩ, Wĩra ũyũ mũrutaga rĩ, nĩ wĩra wa goro. No nĩ ta gũikia mũgate maĩ-inĩ. Tondũ rĩu gũtirĩ mũndũ ũgũka haha ateithie nyina Ngarĩ atĩ nĩgetha nyina Ngarĩ akamũteithia rũciũ. Ona gũtirĩ mũndũ ũgũteithia Wangarĩ kana ateithie Njoki kana ciana icio irĩ gũkũ erĩgĩrĩire marĩhi kuma kũrĩ o tondũ matingĩhota kũmũrĩha. No kĩrĩkanĩro kĩratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ twaikia mũgate maĩ-inĩ, thutha wa matukũ maingĩ Ngũgĩ, nĩ tũkaũrĩa. Onokorwo twagũikia na maitho maitũ tũkuona tarĩ gũte twate, tondũ nĩ gũtuĩka watuĩka gĩcũrũ toguo watwĩra, no mwathani aratwĩrĩra thutha wa matukũ maingĩ nĩ agatũma tũgethe. Tũgakĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ wega nĩ tũraigithia, nĩ wega nĩ tũraruta biacara na nĩ tũreka maũndũ macio mangĩ, no na gwĩka ciĩko cia tha, Ngũgĩ, nĩguo ngwendaga kuga rĩ, it's also an investment, nĩ investment nene mũno. Rĩrĩa tũkũigithia gũkũ thĩ thĩinĩ wa stock exchange, rĩrĩa tũkũigithia mĩgũnda-inĩ na mĩako-inĩ, na no tũreka ũguo, kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ, tũtikaigithagio gũkũ thĩ kũrĩa indo citũ ingĩrĩo nĩ memenyi, no tũigithagie oro na Ngai. Na rĩrĩa twaigithia na Ngai nĩ rĩrĩa twanyitĩrĩra andũ ta aya mabataire. Ũngĩtũma mũtumia ũyũ arĩkoma toro, Ngũgĩ, mũtumia ũrĩa wĩtagwo nyina Ngarĩ ũrĩa ũngĩ tũrakagĩra kũrĩa kĩanda, mũthenya wa Sunday okire kanitha-inĩ arĩ mũcerere, na ngĩ ndamwĩtĩte tondũ nĩ muokĩte na Jimmy ageithanie, ngĩkora ndarĩ kuo, no nĩ acokire kanitha ĩgĩthira agĩũka kinya mũtungatĩri ngomire itakĩrĩga gũkoma ũguo rĩu arakoma, ndaramenya gũgĩkĩa. Rĩu mũtumia ũyũ tũngĩgatũma mũthenya ũmwe akome, age kũmenya ona nĩ gũkĩire, tondũ ona age kũmenya kana kwĩna mbura. Ĩĩ, kana kwĩna mbura age kũmĩigua, kĩu gĩgakorwo kĩrĩ kĩrathimo kĩnene mũno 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 mũno. Na nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ ona tũkĩigithagia maũndũ-inĩ marĩa mangĩ, ona ũthamaki-inĩ wa Ngai, kũrĩ andũ ta aya mabataire, rĩrĩa twaheana kuo, tũkamenyaga nĩ kũigithia tũraigithia, na thutha wa matukũ maingĩ, Ngũgĩ, no tũkagetha. Ithuĩ tũkĩrĩ na gĩkeno ta Gaitheri Parish, tũrĩ na gĩkeno ta andũ a itũra rĩrĩ rĩa Gaitheri, tondũ rĩrĩa mũrorete nyina Ngarĩ nĩ ta mũtũrorete. No nokorwo nyina Ngarĩ arĩ ona kĩeha rĩ, nĩ njũĩ rĩu arĩ na kĩrĩgĩrĩro. Ena kĩrĩgĩrĩro. Atĩ mũtũrĩre wake nĩ ũkũgarũrũka. Wa mbere nyina Ngarĩ, tũkwenda gũkwĩra rĩu mbura rĩu ndĩrĩkũmakagia rĩngĩ. Nĩ wega nĩ Ngai. Ĩ, atĩ rĩu we rĩu mbura onawe ũrĩkomaga ta andũ arĩa angĩ, na ũgaikara mũtũrĩre ta andũ arĩa angĩ, ndũrĩmakagio nĩ mbura, ndũrĩmakagio nĩ riũa, tondũ Ngai nĩ ekũmũhe mũciĩ mwega mũno ũrĩhotaga gũikara atĩ ona mbura yothe mũtaha. Wangarĩ, nĩ ũtahaga maĩ ũtukũ onawe? Njũkagĩra tene kũmagĩra. 11 tiga irio. Ti marũĩ rĩrĩa kwaura? Rĩrĩa kwaura. Rĩrĩa kwaura ndikomaga, ndahaga ngĩmaitaga mũtaro. Mamwe makanjinda, ngataha ngĩitaga gũkũ nja. Tondũ menya maĩ rĩmwe rĩrĩa gũkiurire maĩ maingĩ mũno nĩ megũka. Na nĩ tũkwenda ũndũ wĩtĩkĩtie nĩ atĩrĩrĩ, thĩna rĩ, thĩna, hena mũini wainire akiuga atĩrĩrĩ, atĩ thĩna ũngĩkũnyita, tiga Ngai ũrĩa wĩ igũrũ ũngĩkũruta thĩna-inĩ ũcio, thĩna ũcio ndũngĩkorwo ũkĩrĩ mũhũthũ mũno. Nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho mũno, na nyina Ngarĩ nĩ agereire maũndũ maingĩ mũno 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 ma ũtũũro, na twĩna rũtha rwa kũrũgama. Nĩ njũĩ kwĩna andũ aingĩ maroria mararega gũikara thĩ, twĩtĩkĩrei tũrũgame tũkĩgana ta nyina Ngarĩ, tondũ na itĩ gũkũ rĩ gũtirĩ. Tũtikugĩte nĩ tũroka nyina Ngarĩ ahoe Tũtikugĩte itĩ. Nĩ tũroka, tondũ tuoka gũkũ nyina Ngarĩ ndakoragwo na itĩ. Na tondũ nĩ tũramũhingũrĩra nyũmba njerũ, angĩkorwo wĩ hau no ũhe nyina Ngarĩ gĩtĩ. Gatĩ ma. Gatĩ ka o gatĩ onongo no ga sofa set, tũmwĩkĩrĩre nyũmba ĩrĩa tũramwakĩra. Ũndũ ũcio Kametha. Na kametha kana ita Gatanda. Hena mũndũ anjĩrire nĩ ekũhe gĩtanda kĩmwe, na gũkũ nĩ tũgũbatara itanda nyingĩ, nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ hau ũguo. Nyina Ngarĩ nĩ agereire maũndũ maingĩ mũno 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 mũno, no hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twĩrĩga gũkũ, ndiũĩ kana nyina Ngarĩ nĩoĩ, na nyina Ngarĩ nĩ ũtũhete rũtha rwa kwaria ndeto ciaku, nĩ atũhete nĩgetha twethe kĩhonia, no na kĩhonia nĩ kĩroneka. Mũirĩtu wake Njoki rĩ, twatiganire nĩ athiĩ, gũgũthiĩ atĩa, mũtungatĩri? Rĩu mũirĩtu ũcio wa nyina Ngarĩ ũgwĩtwo Njoki rĩ, aringa kũrĩa Kairi, nĩ ndakwĩrire kĩhiko gĩake gĩtikoragwo kĩrĩ very stable. Na nĩ nguonete kĩmwana kĩmwe gĩake haha kĩrĩa gĩtagwo Macaria, no ndona ta gĩathiĩ, tiga nakĩo. Tondũ ona ndeto icio tũtingĩkĩenda ningĩ gũkĩaria mwana akĩrĩho cia mamu wao. Rĩu nĩ acokirie agĩcoka gũkũ mũthenya ũyũ ũngĩ. Ĩ nĩ mũthenya ũyũ ũngĩ nyina Ngarĩ, na agĩũka agĩetha treasurer witũ nyina Karo ũrĩa twarĩ nake haha. No athiĩ gwake rĩ, Ngũgĩ, akorire ciana ciake nĩ irokĩte Sunday, na ndeto iria endaga kũmũhe, endaga kũmũhe marĩ nake tu. Koguo akiuga nĩ agũthiĩ no nĩ agũcoka acoke. Rĩu mũirĩtu ũcio agĩcoka kũrorwo wetagwo Njoki, Ngũgĩ, arĩ mũrwaru mũno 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 mũno, tondũ nĩ anyitĩtwo kĩa hinya, na anyitwo kĩa hinya agathiĩ onake na nagũkũ mbere na nagũkũ thutha, na ndathiĩte thibitarĩ. Na Ngai nĩ woĩ ndeto icio. Ndacokire ngĩrwo. Nderĩte mamu wao, erire mũtumia ũcio tũmwĩtaga nyina Itherero nĩguo nyina Ngarĩ amũĩ, na nowe ũcio tũreta nyina Karo. Ah, narĩ na nĩ ambĩtie rĩu kũgĩa na infection Ngũgĩ, na nĩ arĩ na ruo rũingĩ, na arĩ na thĩna mũingĩ, na nĩ twetire mũirĩtu ũrĩa ũrũgamagĩrĩra andũ aya a Kang'ata kĩa ĩtagwo ndũ ũcio social social health metagwo workers, eh? Community health workers, yes, ĩĩ. Mũirĩtu wĩ haha wĩtagwo Rose wa Erasto, makĩnyitana na mũtumia ũcio wa kanitha wĩtagwo Nyina Itherero, na nĩwe vice chairman witũ wa kanitha, na makĩmũtwara thibitarĩ kũrĩa Murang'a rĩrĩa ndakũhũragĩra thimũ, na agĩthiĩ agĩgĩthimwo na agĩkĩheo ndawa cia gũkĩgitĩrwo ndagakorwo no akĩgwatio mĩrimũ, na agĩcoka agĩthondekwo. Na hĩndĩ ĩyo athondekagwo, nĩ ndonire nĩ wega ngĩ notify bwana chief, na koguo nĩ ndahũrĩire thimũ ngĩmwĩra thikũ icio arathondekwo egũikara o kũu kwa mũirĩtu ũcio wa community health worker, tondũ rĩu ningĩ ambĩrĩria gũcoka kũrĩa Kaini na naigua mũikarĩre ti stable haha, naho nĩwona nĩ hanini, ndangĩona handũ ha gũikara, na agĩikara kũu nginya mũthenya wa kiumia. Ithe tiguo nyina Ngarĩ agĩikara nginya mũthenya wa kiumia, ona mũthenya ũrĩa twahingũraga nyũmba ya nyina Ngarĩ ĩrĩa ũngĩ nĩ muonire twarĩ nake. Rĩu athondeketwo na akaigua Rĩu wega. Njũrie, no ũngĩkorwo wĩkĩte gĩko ta kĩu ũguo? Rĩu onake ndahotire kũmenya nũ, no nĩ Kairi nĩ mũrĩmo ũrĩa, Ngũgĩ akĩringĩrĩra oke gũkũ. He kamũkuru karĩ haha kĩanda, he kamũkuru karĩ haha kĩanda rũĩ-inĩ, na augaga nĩho anyitĩirwo nĩ arũme. Rĩu ndũngĩkĩmenya nĩ andũ arĩkũ, na matiarĩ mũndũ ũmwe na matiarĩ andũ erĩ, augaga That's very sad. marĩ gĩtutu kĩnene Andũ acio kĩa nĩ mekwenda kuoerwo ikinya kono ithe tiguo nyina Ngarĩ, tondũ gĩko kĩu ti kĩega. Na ti rita rĩa mbere, Ngũgĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ njiguĩte ũguo, koguo nĩ andũ mamũmenyete na makamenya condition yake ya meciria, koguo nĩ gũkuoneka nĩ andũ maramũtĩkĩra Hihi advantage. Sub chief no ahote gũkorwo akĩmenya hihi ũhoro ũcio nĩgetha ũtuĩrio, tondũ ti kĩhoto kĩa mũndũ oro wothe gũkorwo atĩ akĩgwa moko-inĩ marĩa matarĩ mega. Mamu wao ndangĩhota kũmũrĩria tondũ mamu wao ndarĩ na hinya, kana atĩa maitũ? No ahoire Ngai na ruo na kĩ ũguo, na igue ruo nĩ rwaingĩra mũno ngoro-inĩ yake. No rĩrĩ, kĩhoto ta kĩu rĩ, thirikari nĩ ĩroraga kĩhoto kĩa andũ ta acio, tondũ rĩu nake mwana ta ũcio rĩu gũtuĩkĩte arĩgeraga maũndũ ta macio ena ruo rũingĩ mũno. Mũno, mũno, Na nĩ ngwenda gũcokeria ngatho cia mwanya mũno mũtungatĩri, nĩ tondũ nĩ tũkoretwo twĩna process-inĩ ĩyo ya kũmũtwara thibitarĩ, kũmũrora nĩgetha akorwo akĩrorwo, but unfortunately ndoĩ nĩa ona we Aca, ndoĩ, mwenyewe. Onake ndoĩ Ona we nĩa. Mwenyewe nĩ korwo nĩ akĩũĩ nĩ tũgũthiĩ kũmanyita, no rĩu tondũ ndarakĩhota gũkorwo akĩmenya rĩ, so mũtumia ũyũ twĩna haha ena ruo rũingĩ mũno ngoro, na nĩ agereire maũndũ maritũ mũno. Ena mĩaka 70, na nyina Ngarĩ nĩwe ũthiaga kũrĩmia nĩgetha ciana ciake cione gĩa kũrĩa. We wa Ngarĩ, nĩ ũthiaga kũrĩmia? Thiaga harĩa ndona. No ũrĩme kuma rũcinĩ thaa 2 nginya thaa 7? Ĩĩ, nĩ nĩmaga ndona. Nĩ athiaga nyina Ngarĩ? Rĩrĩa akĩona kĩa gũikara. Na nĩ ekũinũkia mbeca? Nũkagia rĩmwe na rĩmwe, no mbere ndathiaga, athiĩ thutha. Rĩu ciana ici ciatigirwo rĩ, nĩ ndĩrathomithagia hagaitheri nginya ũmwe akĩrĩkĩria form four. Ona kĩbaro kĩu ndĩragĩthiaga ona kairĩ, na ngĩmũingĩria thukuru mũirĩtu wake, na rĩrĩa akĩrĩkia rĩu ndĩrathire kũrĩa gũgĩthiĩ tondũ mbeca gũtikĩrĩ. Agĩikaraga nakuo Nairobi oro ũguo. Twauga wandĩkĩtwo house girl na mũirĩtu wa Wangarĩ. Okay, so nĩ imagine rĩu maikarĩte haha ũguo, rĩu kanyũmba gaka mũikaraga rĩu mũrĩ inyuothe rĩ, rĩu hwaĩ-inĩ nĩ mũkoragwo na tawa? Nĩ gatawa kanini kangwatĩra. Ĩtagwo Keha. ngwatĩra njere. Ũkanako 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 ũkanyina Ngarĩ tũkone. Ĩtagwo ngwatĩra njere. Ngarĩ, nĩ ũĩ ngwatĩra we? Ngwatĩra njere nĩ ũmĩũĩ nĩ ĩrĩkũ ĩyo? Kĩrĩ kanini. Wa gũtũra kamũkebe na gwĩkĩra nyota. Ĩĩ, so gaka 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 nĩko gatawa karĩa monaga nako hwaĩ-inĩ. Mũgũragĩra maguta ma tawa ta rĩu mũgĩre kũgũra ma mbeca cigana? Ona ma 50. Ma 50. Matigwo 3. 50 ndĩthiaga thikũ 3? Ĩ, manini mũno. So mwĩroreri wakwa, ngwĩciria nĩ ũrona we muoi wa mbica ĩno rĩ, ũyũ nĩguo tawa wao. Angĩkorwo we Ũtheri wao. Angĩkorwo we gwaku nĩ ũrĩ thitima, I want you, ndenda ũikare ũgĩcompare mũtũrĩre wa nyina Ngarĩ na waku. Angĩkorwo we gwaku nĩ ũrĩ thitima, kĩndũ kĩrĩa kĩheaga andũ aya ũtheri, thitima yao, nĩ gatawa gaka. Gatawa gaka gakoragwo ge ka rũtambĩ, ngwĩciria nĩ wona nĩ rũtambĩ rũgekĩrwo maguta ma tawa, na it is very risky. Gaka gakoragwo very risky, kangĩgwa ũguo maguta mau ma tawa manyite mwaki, andũ aya magĩkorwo matarĩ Marĩ matarĩ kĩrĩa. ũgwati-inĩ. Gaka nĩ gatawa gakũrũ mũno, nĩ gathirĩte nyitĩro. Na nĩkĩo ũrona gekĩrĩtwo gĩkombe-inĩ gĩkĩ nĩgetha mahũthĩre gĩkombe gĩkĩ kĩnyitĩro nĩgetha makahota gũkorwo makĩgwatia. Koguo angĩkorwo Ngai nĩ akũrathimĩte na thitima na rĩngĩ ona nĩ wĩthambaga na shower na nĩ wĩthambaga wega, wĩna gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai nĩ wega, tondũ Ngai nĩ akũrathimĩte nawe. Ona ũtanamba kũhoya ngari ĩyo, ona ũtanamba kũhoya maũndũ mau manene, wambe wĩre Ngai nĩ wega nĩ tondũ indo icio. Gaka nĩko nĩko mũkĩhũthagĩra na nĩ kaihũragia ũtheri. Ĩ hanini. So Nyina ngarĩ thĩna wake Ĩ. ngũgĩ ona ti tawa. Eh. Rĩu no wĩre ithuĩ no tuone tawa tarĩ thĩna, no Eh. rĩu nyina ngarĩ ndangĩona tawa ũrĩ thĩna. Ĩ. Nyina ngarĩ kĩndũ kĩrĩa kĩramũthĩnagia mũno nĩ kũrigwo mbura ĩno ya mweri wa 10 tondũ ĩkoretwo Njĩra kũringa ĩ ĩkũringa ĩmũkore o kanyũmba-inĩ gake. Tondũ we nyina ngarĩ kũringana nake aroiga atĩrĩrĩ, thĩna wake ũrĩa ũkoragwo wĩ mũnene tu nĩ mbura. Mbura yoira nyina ngarĩ ndakoragwo na thayũ, tondũ egũkĩra aragĩtaha maĩ, na nĩ ũrakĩmenya gũkĩra ũgĩtaha maĩ ti ũndũ ũkĩrĩ mũhũthũ mũno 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 mũno. Ti ũndũ mũhũthũ. So andũ aya nĩ magereire maũndũ maingĩ mũno, mũtungatĩri. Mũtumia ũyũ ona tiga nĩ kwendwo nĩ Ngai ũgwĩtwo nyina ngarĩ rĩ, hihi nĩ angĩakuire tene kana ecirie rute muoyo, no nake Ngai nĩ aigaga mũndũ nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩake. Na nĩ tũthomaga rũgano Ngũgĩ kĩrĩkanĩro-inĩ rwa mũtumia watũrĩte mĩaka 38 etagĩrĩra maĩ mau njuge. Mũndũ mũndũ watũrĩte. Ĩ. Ĩ. Etagĩrĩra maĩ mau njugwo atĩ nĩgetha arike maĩ-inĩ ahone. No kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga atĩ rĩrĩa mwathani amũkorire hau rĩ, amũria nĩ ũkwenda kũhona, ambĩrĩirie rũgano atĩ mwathani ndũrĩte haha mĩaka 38 njetagĩrĩra mũraika unjuge maĩ, o rĩrĩa unjuga mũndũ ũngĩ agoka akarika. Tigana ng'ano icio, ũkwenda ngwĩkĩre atĩa? Na nyina ngarĩ nĩ arangenia tondũ ndarĩ na rũgano. Nyina ngarĩ arauga atĩrĩrĩ, thĩna wakwa ũrarĩ kurĩrwo, koguo niĩ thĩna wakwa nĩ ingĩona nyũmba, ngĩcoke ngĩone handũ ingĩkomaga, ya ngĩkĩona gatanda, auga nĩ tũgũthiĩ hau ndige kũhĩka ruo ta nyagaki, ngĩone gatĩ ingĩikaragĩra. Na tondũ no ndĩrakũra rĩ, ona korwo ndaga kaũndũ kangĩ ingĩtigĩra ciana ici rĩ, at least ngatiga ciĩna handũ ingĩhĩta mũciĩ. I think kĩu nĩkĩo kĩrĩro kĩrĩa niĩ nyina ngarĩ rĩrĩa angorete na mahinda marĩa mothe twarĩtie nake anjĩrĩte, tondũ niĩ no ndĩrakũra na nĩndĩraremererwo na nĩndĩraga hinya ona wa gũthiĩ kũrĩmia. At least ciana icio na ingĩcitiga, ngacitiga ciĩna handũ ingĩta mũciĩ, ngacitiga ciĩna kanyũmba ingĩikara itegũthĩnio nĩ mbura, na itegũthĩnio nĩ mathĩna mau mangĩ makoretwo magĩcithĩnia nĩ gwa gũkoma na nĩ gwa gũikara. Ĩĩ. Nyina ngarĩ mahoya maku makoretwo me mau mũtungatĩri aroiga. Ĩ nĩmo macio mũtungatĩri agweta rĩ, nĩmo macio. Nyina ngarĩ araiga ihoya rĩake rĩkoretwo rĩ kũhoya Ngai atuĩke wa kũmũhe mũciĩ mwerũ, na nĩ tũrĩgĩte gũka haha ũguo na tũgeka rũgano. Na tweka rũgano na tũkĩra eroreri itũ nĩ tũkwenda gũsapoti mũtumia ũyũ nĩgetha agĩe na wĩikaro. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno kũrĩ andũ arĩa makoretwo magĩtwĩrorera na andũ arĩa matuĩkire a kwĩikinya nĩgetha tũkorwo tũgĩteithĩrĩria mũtumia ũyũ akorwo akĩgĩa na mũciĩ. Nyina ngarĩ hena maũndũ wonete na tũtarĩ tũrathiĩ kũmonia. Ĩ ndĩrona no ũrathiĩ no no mwaka no ũrathiĩ na mbere. Ngai nĩ wega gũkinyĩte. Ngũgĩ nĩ tũgũkena mũno. Nyina ngarĩ ndarĩ ciugo nyingĩ. Aca nyina ngarĩ ndarĩ Na ciugo nyina nyingĩ. ngarĩ ngwĩciria maũndũ marĩa onete mũtũrĩre-inĩ nĩ ũgereire maũndũ maingĩ mũno. Ĩ maingĩ. Eh. Ĩgakinya mĩaka 73 rĩ, nĩ maingĩ ngerete. Ehe. No no wĩyũmagie na mwathani. Ĩĩ na gũtiga nĩwe rĩ, ona ndingĩrĩhwo ingĩathire tene. No rĩrĩa maritũha rĩ, ngakĩmũnengera. Na mũtũrũ ũgagĩthiĩ na mbere. Ĩĩ. He ũndũ kuga mũtungatĩri? Ugaga harĩ ũndũ mũnene twagĩrĩirwo kwĩruta ĩ, na no twĩrute na nyina ngarĩ rĩ, ũhoro wa maũndũ marĩa ũtangĩcenjia Ngũgĩ rĩ, kũmetĩkagĩra. Hau nyina ngarĩ nĩ etĩkĩrĩte ihinda rĩu rĩothe aratũrĩte, kĩrĩa kĩmũteithĩtie gũkinya hau nĩ kwamba gwĩtĩkĩra Atĩ thaa ici ndirĩ no atĩ thaa ici ndirĩ na ũhoti wa ũhoti gwaka. Wa gwaka. Thaa ici wĩra wakwa ũrĩa mũnene ingĩhota nĩ ciana icio cia airĩtu akwa ndĩciethere gĩa kũrĩa, arĩa ngĩhota gũthomithia. No igua athomithĩtie nginya secondary. Ona nĩ tũgũkena mũno nĩ tondũ wa secondary itũ ĩ haha ya Gaitheri Secondary, ĩrĩa ĩ sponsored nĩ kanitha witũ, is a good secondary school, na nĩ ĩthomithĩtie ciana nyingĩ na igakĩhĩtũka. Akaigua nĩ kĩrĩa akuona nĩ akwenda gũthomithia mwana Ona kwaremwo nĩ gwaka we akamenya ingĩthomithia mwana ũyũ ndĩmũ empower, mwana ũyũ ahota gũkanaruta thĩna thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gitũ. Na kairĩtu kau gathomithĩtio ka Wangarĩ nĩ waigua nĩ kaumagarĩte. Kaumagara rĩ, Gĩkũyũ ugaga mumagari nĩ wa njũa igĩrĩ. Ahota gũthiĩ gatũngane na mwathani, gatũngane na mũnyaka wa Jerusalem. Ngwendaga kuga ũhoro wa kwĩruta gwĩtĩkĩra. Nyina Ngarĩ maũndũ marĩa atangĩcenjia, akametĩkĩra, aka make peace namo. Tondũ Ngũgĩ ndiũĩ kana nĩ ũĩ, atĩ typically na ũnjĩtĩkĩrie kuga ũguo, rĩu nyina Ngarĩ na Wangarĩ nĩ ũĩ nĩ mũiru, na mũndũ na mũiru wake. No nyina Ngarĩ agetĩkĩra ona rĩrĩa Nĩgetha maica magĩthiĩ kana atĩa wa nyina Ngarĩ? Na magatũrania na Wangarĩ haha. Na he kaũndũ twaragia na Wangarĩ na ngĩra ona Rose na nyina Itherero marie na Wangarĩ atĩ Wangarĩ nĩ ũgwĩtĩkĩra Njoki nĩ your sister. Wĩtĩkĩre Njoki nũ? Nĩ mwarĩ wa nyũkwa, ithe tiguo? Njoki thĩ mũticiarĩtwo nake? Na wĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, atĩ maitũ rĩ, mamu wanyu nyina Ngarĩ rĩ, ena ciana cigana? Nyina Ngarĩ we wa ciana cigana? Marĩ nĩ ana. Nĩ ana. Ngũgĩ gũkũ kwĩna mwanake. Na ti mwanake nĩ mũthuri. Ĩ nyina Ngarĩ mũthuri ũcio ena mĩaka igana? Nĩ wa 73. Nĩ wa 73. Koguo thaa ici ena mĩaka 40, 50. Nake akinya ũguo ĩ, agĩikio njohi-inĩ kwa ngoma. Arĩ mwega mũno. Ngoma ndakenaga. Ndangĩhota gũkinya mũciĩ gũteithia. Ũraikirio. Nĩ caitani. Rĩu ona mũciĩ ndangĩahotire gũteithia. Ũkĩhania ũguo. Ena mĩaka 52. Koguo nĩkĩo ndĩrakwĩra ti mwanake nĩ mũthuri. Wa 73. Nĩ wa 73 nĩkĩo ndauga ena mĩaka 52 ũngĩrutithania. Nĩwe mũkũrũ gũkũ kwa nyina Ngarĩ. Na hĩndĩ ĩyo tũratara andũ mũgwanja maikaraga gũkũ rĩ, tũtiramũtara we ndaikaraga gũkũ. No nake rĩ, ũmenye ndarĩ nyũmba. Aikaraga kũ? Rĩu tondũ wĩandĩkĩtwo watchman rĩ, no no ũtukũ arĩ kũrangĩra. Aikaraga kũ nyina Ngarĩ nyũmba yake ĩkũ? Ũcio wa watchman wagweta rĩ, ndamwĩre rũgano rwake. Akĩte haha tũrekirio, nĩwona haha? Haha rũgongo. Akĩte, tũragia akĩte, ĩĩ. Ĩĩ, haha ũguo rĩ, nĩho arakĩte. No ti ũcio wa mũrango nĩma ũragweta. Ũcio ũcio nĩwe mũnini ũcio wathagia nyũmba. Nyũmba ya rumu cigana? Ithatũ. Ithatũ. Na riko. Rĩu rĩ. Ũyũ wa 73 nĩ ũrĩkũ? Arĩa ũkoragwo na kũu Nairobi. Nake no aikirio kwa ngoma nĩ macohi-inĩ. Koguo kwĩna mwanake ũcio ũkoragwo Nairobi, nĩwe wĩtagwo ũ? Nĩ mũritũ. Atũraga kũ? Atũraga gwethaga. Nairobi? Ĩĩ ona ciona rĩ. Haya, wa kerĩ nũ? Wa kerĩ nĩ ũrĩa akorwo watchman. Ũraciraga. Na nĩwe ũyũ, na nĩwe ũyũ wakĩte haha ũũ? Ĩĩ. Nayo nyũmba ya rumu ithatũ rĩ. Agĩtharia akĩendia mabati. Akĩendia. Haya, wa gatatũ? Wa gatatũ nĩ Wangarĩ ũyũ. Wangarĩ. Wa kana? Nĩ ũcio. Njoki. Ĩĩ Njoki. Nake nĩ wa kana. Ĩĩ. Wĩna ũngĩ? Aca. Nĩ wa gũtirĩ mũndũ ona mangĩgĩteithia. Wa mũritũ nĩ arahĩtania. Nĩ arahĩtania. Mũritũ nĩwe wa mbere. Ĩĩ. Wa kerĩ nĩwe wa kerĩ. Nĩguo ndĩrauga. Ethite nĩwe wa gatatũ. O nĩ tiguo ndĩrakiuga. Gĩcero nĩwe wa kana. Ĩĩ nĩguo ndĩrauga rĩu. Koguo mwanake ũyũ ũyũ ũkoragwo watchman kũrĩa gacirago rĩ, nĩwe wa kana. Na nĩwe warĩ na nyũmba yake haha akĩte. Akĩmĩtharia yothe Ngũgĩ. Akĩmĩtharia nĩkĩ? Akiuga atĩ we nĩ watchman ĩ, na watchman ũtukũ akoragwo akĩrangĩra. Mũthenya nyũmba rĩ, nĩ yake. Nĩ yake. Rĩu njũrie endia endia agĩthiĩ akĩnyua nyũmba yake. Ona rĩu ũngĩ ona wamuona haha rĩ, akoimbĩte ikoi ũguo tondũ akĩrĩ na mahuti. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, rĩu akomaga kũ? Aragĩkoma no ũtukũ arĩ gacirago. Ĩ mũthenya rĩrĩa ekwenda gũkoma akomaga kũ? Ĩ benji-inĩ. Agathiĩ na haha benji-inĩ akeigĩrĩra ũguo. Mũgũnda. Gwatuka agathiĩ wĩra. Kwĩna mũndũ ũkomaga rungu rwa mũtĩ gũkũ? Jehova mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ. Rĩu ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, hena handũ itekwendaga tũtigate point ĩyo ya Wangarĩ. Kwĩrĩria nyina Ngarĩ. Nyũmba ĩyo ĩno ĩrĩa tũraka Ngũgĩ rĩ, tũraugire tũraka nĩ ũndũ wa nyina Ngarĩ, tũraka nĩ ũndũ wa Wangarĩ na twana twake, na tũgaka nĩ ũndũ wa Njoki na twana twake. Hena kaũndũ tũreraga Wangarĩ. Atĩ Wangarĩ no nginya etĩkĩre Njoki nĩ mwarĩ waũ? Wa nyina. Rĩmwe nĩ mũthagathagia biũ Njoki, Wangarĩ. Nĩ mũingataga, tiga kuga aca. Nĩwe ũkaga na kĩrĩa na maũndũ matarĩ mega. Maũndũ marĩkũ? Nĩ maũndũ marĩkũ ũkaga namo? Akanegenera. Na Nĩũĩ Wangarĩ gũkũ ndendaga nĩ inegene. kwao Wangarĩ. Ndĩrakũria atĩrĩrĩ Wangarĩ, ũngĩingata Njoki kwa wathiĩ kũ? Ona ndimũingataga, anjigĩra maũndũ maingĩ rĩ, agathiĩ akera andũ ndamũingata, no ndirĩ ndamũhutia. Ũkĩmenye atĩrĩrĩ, we nĩwe mũkũrũ nĩguo kwĩ Njoki. Njoki nĩ sister yaku ĩrĩa nini. Rĩu we nĩwe wagĩrĩirwo gwĩka atĩa? Kũmwenda, we nĩwe wagĩrĩirwo kũmũgitĩra, we nĩwe wagĩrĩirwo kũmũteithia. Tondũ nĩ waigua orũra na gũkũ nyina Ngarĩ rĩ, maũndũ marĩa mwana ũcio aratũngana namo. Athiĩ kũrĩa ahikĩte rĩ, ndarĩ na ũikaro Ngũgĩ. Acoka gũkũ rĩ, ndarĩ na ũikaro. Agũthiĩ kũ mwana ũcio? Nĩkĩo arorũra na gũkũ ũtukũ. Akanyitagwo Akageragwo ngero. akanyitagwo kĩa hinya ũtukũ. Tondũ rĩu nĩ akĩrĩ nĩ akĩũrũrire ũtukũ. Wangarĩ, nĩ wega gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndĩ thĩinĩ wa Mwathani, gũkũ rĩ, nĩ kwaũ? Nĩ kwa mũtumia ũyũ gũkũ. Gũkũ nĩ kwaũ? Ĩni. Rĩu inyuĩ aya angĩ othe rĩ, mwĩ rungu rwa ũ? Wa mũtumia Wa ũyũ. mũtumia ũyũ. Koguo Njoki ena kĩhoto gĩa gũkorwo gũkũ. Mũritũ ena kĩhoto gĩa gũkorwo gũkũ tondũ nĩ kwa mamu wao. Ona Gĩcerũ ena kĩhoto gĩa gũkorwo kũ? Gũkũ tondũ nĩ kwa mamu wao. Nawe wĩna kĩhoto gĩa gũkorwo gũkũ tondũ nĩ kwa mamu wao. Ĩĩ. Ĩĩ tondũ nĩ wega gũtheria hau Wangarĩ amenyage atĩrĩrĩ gũkũ nĩ kwa maitũ. Gũkũ ti gwake. Ũrahota gwĩciria atĩ nĩ mũiru wa mamu wao augage atĩ onake gũkũ nĩ gwake. Gũkũ nĩ kwa mamu wanyu gũkũ. Ĩhĩ. Nĩũĩ nĩ twaragia haha twĩ haha ngaigua ta ũrenda gũkũma nyina Ngarĩ. Nĩũĩ ngĩkoragwo oro haha ngaigua ngaigua wambatia kanua ngaigua eh? Ĩĩ. Nyina Ngarĩ mũirĩtu ũyũ nĩwonaga ta akũheaga gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire? Rĩu nĩagarũrũkire. Ĩĩ. No tene hĩndĩ ĩyo ndĩahanaga ũguo. Rĩu nĩacenjirie. Rĩu nĩatuĩkire mũndũ mwega. Koguo Njoki oka gũkũ rĩ, Mũkamũnyitĩrĩra. Kwao nyina Ngarĩ akanyitĩrĩrwo na agetĩkĩrio. Na nĩkĩo tũrakire nyũmba rĩrĩ, sorry, nĩkĩo tũrakire nyũmba ya rumu inya Ngũgĩ. Tũrauga nyũmba ĩmwe rĩ, nĩ ya nyina Ngarĩ. Na no tũthiĩ hau tũkamĩone. Tũthiĩ tũthiĩ Wangarĩ. Ĩĩ hinga mũrango. Ĩĩ kĩambe ahinge mũrango. Ũka tũmweterere ahinge mũrango. Karĩ kĩ ũrahingĩra? Hinga, hinga mũrango. Hinga Wangarĩ. Nĩgetha tũthiĩ. Ĩ kaĩ mũrango ũcio ũrahingwo atĩa ũyũ? Ũyũ oni tamba wehere hau Wangarĩ. Nyũmba ĩno na mũtungatĩri oni atakĩrĩ na mũrango na kũhinga na gũikara akĩrĩ oro ũndũ ũmwe. Okay. No tondũ nĩ mũhingaga rĩ, reke tũhinge. Hinga, hinga. Thank you tũthiĩ tũthiĩ na kũrĩa nĩgetha. Nĩgetha. Wangarĩ nĩ aramenya nĩ ahingaga mũrango. Ĩĩ. So thank you tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo ũrĩa ũthiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩtuonia. Tũkwĩraga hingo ciothe responsibility ndũratuoya responsibility tũkwĩra hingo ciothe responsibility ĩrĩa mwathani atũhete tu no ya gũtigĩrĩra atĩ ta rĩu mũtumia mwene mũciĩ ũyũ mũtungatĩri wĩra witũ no very simple atĩ ena ihoya rĩmwe tu atĩ Ngai amũteithie me thĩinĩ wa nyũmba ĩno athiĩ nyũmba njega aikare mũtũrĩre ta andũ arĩa angĩ na nĩ mũĩ wega ũguo nĩguo tugaga that our slogan atĩ ithuĩ tũgũkorwo tũgĩteithĩrĩria mũndũ oime o gĩkĩro kĩmwe athiĩ gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ nĩgetha ũtũro wake ũtuĩke wa gũkorwo ũgĩcenjia. Rĩu kuma hĩndĩ ĩrĩa twagĩũkire gũkũ ũguo nĩ ta wiki ta ĩmwe thiru ũguo na kĩndũ, nĩ wega tũkũmenyithie atĩ we mwĩroreri witũ nĩ twambĩrĩirie mwako nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nyina Ngarĩ na ciana ciake ciothe acio marakoma mũgũnda, acio matarĩ na nyũmba, acio matarĩ na kĩ, tũtigĩrĩre atĩ nĩ twakorwo tũkĩmateithĩrĩria nĩgetha makorwo makĩgĩa na ũikaro mwerũ. Na rĩu haha ndĩragũtwara, ndagũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha hihi wone maũndũ marĩa tũrahotorwo tũgĩka nĩgetha mbura ĩno ĩno tũratanya kamũira ĩkura at least tũkorwo twĩna twĩna nyũmba nĩgetha nyina Ngarĩ na Wangarĩ na arĩa angĩ makorwo mena kũndũ kwao mangĩta kwao na nĩ tũgũcokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. So tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa arĩa mwĩtĩkagĩra gũtũhe mabati twamũhoya, arĩa mwĩtĩkagĩra gũtũhe mbeca twamũhoya, arĩa mwĩtĩkagĩra kũrũgama hamwe na ithuĩ, nĩ tũcokagia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo ũcio mũtuonagia na tũkamwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩrũgama hamwe na ithuĩ. Na rĩu o toguo tũrathiĩ na mbere tũgĩkwĩra, rĩu project itũ no ĩrathiĩ na mbere haha ũguo, na tũthiĩte na mbere tũgĩaka. Haha nĩ twenjire kĩea, mũtungatĩri, korwo no ũririkane. Ĩĩ, haha twenjire kĩea. Gũkũ gũkorwo kwĩ ngũka na kĩ gũkũ ũguo kũndũ gwa gũikara ti ũndũ ũkĩrĩ mũhũthũ mũno. Mũmenyerere hau mũtikagũe. But now we have a house here. Family ĩno nĩ nene mũno. And we give God all the glory. Rĩu nyũmba ĩ haha nĩ tũmĩcetete na mabundi me site nĩ hĩndĩ mararuta wĩra. Ah, nyũmba ĩno nĩ ya rumu 4. Nĩ ya rumu 4. Ehe. Nyũmba ĩno, Ngũgĩ rĩ, ĩno tũmĩakĩire anake. Ĩno tũrĩ nĩ nyũmba ya Ĩno anake. nĩ nyũmba ya anake. Nĩkĩo ĩna mũrango wa nja. Ĩna mũrango wa nja. Wakĩigua kwĩna mwanake Na wĩtagwo ngarĩ ũka Mũritũ. ũka ũka, nĩwe nyũmba nĩ yaku mwena wa ngarĩ. Aigua kwĩna mwanake wĩtagwo Mũritũ akiuma Nairobi ndonaga handũ angĩkoma. Aigua kwĩna mwanake ũcio wĩtagwo Gĩcerũ. Ona ciana cia Wangarĩ. Na ciana cia Njoki igĩrĩ, Macaria. Ũcio ũngĩ etagwo ũ? Arani. Na Arani. Ũguo gũkũ kwĩna arũme ana. Rĩu arũme a ciana nĩo twakĩire nyũmba. Nyũmba ĩyo ĩ haha ũguo. Okay, thank you. Tuna nyũmba gũkũ gĩcagi tũciĩtaga nyũmba nene. Nyũmba nene ĩ haha ũguo. Ũkai Wangarĩ. Ĩĩ, nyũmba nene ĩ haha. Na mũndũ amenyerere mũcumarĩ ũyũ. Ĩĩ, nyũmba nene nĩwe ĩno. Ĩno nĩyo ĩtagwo the living room. The living Or room. the living area. Nĩwe ĩno. Na nĩ mwakĩona nĩ nene wega. Ĩno nĩ nene mũno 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 It's mũno quite a mũno. big house. Ĩno nayo rĩ, ĩ mwena ũyũ wa ũmotho rĩ, nĩ rumu ya nyina Ngarĩ. Bedroom ya nyina Ngarĩ nĩ Nĩyo ĩno, no tũmĩone. Nĩgetha Ĩno- nyina Ngarĩ nake agĩikare na dignity yake na gĩtĩo gĩake. Atige gũikaranagia na ciana ciake. Gũkũ arĩkomaga e iki. Gũkũ nyina Ngarĩ arĩkomaga arĩ wiki. Ĩno nĩ nyũmba ya nyina Rĩu thaa Ngarĩ. ici nĩ harĩa gĩtanda-inĩ ndũkomaga e iki. Aca, ndakomaga e wiki. Wangarĩ akomaga gĩtanda oro kĩu. Ĩĩ. Ĩĩ, kanyũmba kĩrĩ o kanini. Rĩu gũkũ Gĩtanda kĩu kũrĩkomagwo gĩkomaga nĩ andũ nyina aigana? Ngarĩ. Rĩu rĩ, ona ũcio ũthiĩte ndĩrathomithagia rĩ, Arakomaga oro hau. Anakoma ho. Hĩ hĩ hĩ, na nĩ gĩtanda Ona nĩ kĩmwe. Ona nĩ mũirĩtu mũkirĩrĩria na kĩrĩa gĩtũmaga ndĩmwende, Ona mũirĩtu Ngũgĩ. ũcio gũthoma rĩ nĩ Na nĩ hoyaga Ngai atĩ angĩkamũhe kamweke one kaũndũ angĩka no tũkene, tondũ kairĩtu kau gakirĩrĩria, gathoma kuma form 1 nginya form 4 karĩ hau. Na ndana disappoint. Na ndana disappoint cũcũ. Ĩĩ. Erutanĩria na kwĩima, na nĩ thukuru kũrĩ o tũ-bullying ũguo na tũnyũrũri twa gĩthemba, tondũ andũ arĩa marakĩmuona ta wa gũkũ na nĩ mũmoĩ, na kerutanĩria na gathoma Oh, na Ngai kahĩtũka. arathime. Na gatiekire ũru. Ĩĩ, gatiekĩte ũru. Kena Gathomeire under that condition na gakagĩa D plus rĩ. Nĩ ageretie. Kwĩrutanĩria. Angĩnyitĩrĩrwo rĩ, no athiĩ kũnene Rĩu ĩno mũno. nĩ nyũmba ya nyina Ĩyo nĩ ya Ngarĩ. nyina Ngarĩ. Nĩgetha nawe ĩno rĩ, nĩ ya Wangarĩ Na Njoki. Njoki wao. Nao haha rĩ, nao magĩe na gĩtanda kĩao na magĩe na handũ mangĩikara. Ĩno nĩ nyũmba ĩno ĩngĩigua tanda igĩrĩ, Ngũgĩ. Koguo ona Njoki rĩrĩa kairĩtu ta kau gake kangĩũka rĩ, no gekuona handũ kangĩ kata hangĩkoma. Kangĩkoma. Ah, rĩu ĩyo nĩyo nyũmba. Harĩa naho rĩ, tũkĩrĩ na riko. Tũkũmathondekera na Gwaka ho. riko nĩgetha handũ ha kũrugagĩra nyũmba thĩinĩ rĩ, makorwo mena riko rĩao marahota Makorwo mena marahota riko rĩao marahota gũikara ho, na nĩ riko inene ũngĩrĩrora. Koguo na rĩmwe kũngĩũka mũndũ rĩ, no aigĩrwo gatanda ho na eke atĩa? Na akome. Na akome kũngĩingĩ handũ. Na rĩu mahoya ma nyina Ngarĩ na wendo wake na matanya make, korwo nyũmba ĩno, Ngũgĩ, no ĩrĩkĩrĩre, ngwĩciria no makorwo makinyanĩire, tondũ no tũkĩrĩ na wĩra mũnene tũgĩtigĩtie, no nĩ tũretĩkia na ũndũ wa tha cia Ngai, Ngai nĩ akũheana indo nĩgetha wĩra ũyũ Nyũmba ĩno nĩ ũtuĩke wa tũkũmĩrĩkĩrĩria, tondũ no nginya tũkĩrute wĩra ũcio nĩgetha mũtumia ũyũ aikare wega na Wangarĩ na andũ arĩa angĩ. O ta ũrĩa wĩiguaga ngiuga maita maingĩ mũno, ithuĩ mũtungatĩri twendaga o gũteithĩrĩria mũndũ aikare maica marĩa maraikarwo nĩ andũ arĩa angĩ ma kawaida. Kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie wĩra, ĩno nĩ nyũmba itũ ya 65, ya 65, na Ngai nĩ atũteithĩtie mũno. Ta rĩu Ngai nĩ atũhete no na boundary tũrũgamĩtie, ona hena mũndũ ũtũhete mabati. Nyũmba ĩyo Already nĩ ĩrũgamĩte, koguo gwĩkinya mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ mũthenya wa Monday, gwĩkinya kĩndũ mũthenya wa Tuesday nyũmba ĩyo, na Wednesday nyũmba ĩyo ĩkorwo ĩrĩkĩte, nĩgetha Ngai angĩtũteithia na atũhe na atwĩtĩkĩrie, mũthenya wa Friday tũke tũmahingũrĩre nyũmba nĩgetha maikare ta andũ arĩa angĩ a kawaida, na rĩo rĩtwa rĩa Mwathani tuĩke rĩa kũgocwo. Amen. Na maya mothe twapiraga donation kũrĩ andũ arĩa matwĩroragĩra, na ithuĩ tũkanyitĩrĩra, tũkũhota kũnyitĩrĩra, tũnyitanĩire na mabundi othe, tũgateithĩrĩria ithuothe nĩgetha andũ ta aya, tondũ gũtirĩ mũndũ ũkamima ũgatuma na njĩra nĩgetha arũgame hamwe nao. Na nĩ ngwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno. Kĩndũ kĩngĩ ngĩenda kũhoya andũ arĩa maratwĩrorera, angĩkorwo wĩ hau ũguo no ũhote gũtũhe, gũkũ kũrabatara itanda cigana? Gũkũ ũrabatara itanda rĩrĩ kĩa minimum kĩa maitũ, kĩa Njoki haha na Wangarĩ, ithatũ, inya, itanda inya. Minimum ya itanda inya. Iria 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 inya. Iria iria nini minimum tũngĩonda rĩu o mũndũ akorwo ena handũ angĩkoma nĩ inya. Cingĩ tũngĩcoka haha naho living room, tũgĩe na gatĩ, hihi tũgĩe na kametha. Andũ aya rĩ, no magathe Ngai, no maga ona mũndũ angĩkorwo arĩ na tũ utensils ngũgĩ rĩ, mũndũ wĩna tũ utensils twake angĩigua no atũhe rĩ, no tũkũgoca Mwathani. Na nĩ wega njuge atĩrĩrĩ, na nĩ ingĩariganĩrwo, he mũirĩtu watwĩroreire na ndĩramakire mũno, nĩ twĩroragĩrwo nĩ andũ aingĩ, is my former classmate. Nĩ ndathomagĩra kũrĩa gwĩtagwo Mũgũrũ Day Secondary School, kũrĩa Kangema. Akĩona na nĩ mũthigari, akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra arĩ na nguo, na mũthenya wa ira arahũrĩra thimũ aranjĩra nĩ acitũma na nyina ngarĩ na MTN, ona nĩ harĩa tuoka na ihenya ndariganĩrwo nĩ gũcioya. Etagwo Jane, Jane Nguru. Tũgĩthoma twamwĩtaga Jane C. Ndiũĩ C yarũgamagĩrĩra kĩndũ ngĩririkana. Rĩu ngwĩciria rĩu nĩ amahete nguo. Ĩĩ, nĩ amahete nguo. So wiki ĩno twĩna campaign ya kũhoera andũ aya nĩgetha Ngai amahe favor, nĩgetha nao magĩe na mũciĩ mwerũ na maingĩre. Angĩkorwo no tũhe gĩtanda kĩmwe, rĩngĩ Ngai no akũhe mũrigo wa gũtũhe gĩtanda kĩmwe, approximate gĩtanda kĩmwe wĩna gĩtanda kĩega mũno kiumaga 5,000, wĩkĩte gĩkondoro na mĩrĩngĩti na kĩ, approximately 10,000. Rĩu tũngĩona andũ erĩ, mũndũ o mũndũ ũmwe atũhe kĩmwe, ikũmi ikũmi ikũmi, andũ ana icio nĩ Nĩ itanda inya. Nĩ itanda inya. Tũtĩ. Gĩtĩ is not expensive, ithe tũheana standard ciuma wĩna ngiri 25 to 30 na kametha wĩna package ĩyo. Angĩkorwo nĩ ũkwenda kũigua nĩ ũkũrathima family, no ũtũhe indo icio kana tũhe mĩrĩngĩti, kĩrĩa Ngai egũkũrathima nakĩo, nĩgetha na hena mũtumia na Jane ekũhe gĩtanda, by the way, gĩtanda kĩmwe, koguo tũtigĩtie itanda ithatũ. Gĩtanda kĩmwe nĩ njĩrĩirwo kĩa nyina ngarĩ. Kĩndũ kĩrĩa itarĩ nakĩo nĩ itanda icio ingĩ ithatũ. Angĩkorwo wĩ hau ũguo no ũhote gũtũrathima na gĩtanda kĩmwe, no ũtũhe kametha, no ũtũhe kĩ, na ningĩ ona generally ona kũrĩkĩrĩria mwaka ũyũ, mabati twĩ namo, nyũmba ĩno tũmĩkĩre nginya cardboard thĩinĩ nĩgetha kwaga gũkorwo kwĩna heho. Heho, ĩĩ. Nyina angĩkorwo Ngarĩ nĩ mũkũrũ. Nyina ngarĩ nĩ mũkũrũ, so angĩkorwo hau Ngai no akũrathime no wende kũhutia family ĩno, ũrĩa Ngai angĩgũteithĩrĩria, rĩngĩ angĩkorwo no ũhote kũheana mahoya no mega, ũngĩenda kũheana gĩtanda no kĩega, na nĩ twĩraga mũndũ to nginya ũtũhe. Ũngĩtũhe ndirica no wega. Ũngĩtũhe ndirica kĩ ũguo. Mũrango, no wega. Ũngĩigua rĩngĩ no ũremwo nĩ gũtũhe mbeca, no tũrĩhĩre kĩndũ, tũkũhe tiru ya handũ ũthiĩ tũrĩhĩre, na no tũgũcokia ngatho cia mwanya rĩngĩ tũrĩ nĩgetha tũte gũcokanĩria mũthenya ũyũ, nĩgetha Ngai angĩtũteithia mũthenya wa Friday, Ngai angĩtĩkĩria na tũkorwo tũrĩkĩtie, tũgoka tũhingũrĩre andũ aya mũciĩ wao na maingĩre mũciĩ ũyũ, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai gĩthiĩ na mbere gũkorwo kĩ hamwe na ithuĩ. Rĩu harĩa waigua nyũmba yarĩ rĩ, kwĩragwo nĩ nyina ngarĩ rĩ, harĩa ũrona mabundi marĩ hau nĩho harĩ na kanyũmba ũraigua atĩ tondũ nĩ nyũmba, nĩ nyũmba. Yote ĩrĩa ya nyina ngarĩ. No wega. So thank you mũtungati tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Na nyina Ngai tũkwenda gũkwacua atĩ wiki ĩno ĩtanathira, wiki ĩno ĩkiuga ĩthire, ũgũkorwo wĩ gwaku mũciĩ. Amen. So no matukũ oro manini tu. Amen. Gĩconoko gĩthire. Na Ngai maĩ marĩ haha. Namo nĩ maroka, koguo ndũrĩhoyaga maĩ kwa Ndũrĩhoyaga maĩ, maĩ nĩ twĩkĩre, ona maĩ nĩ tũrĩhĩte by the way. No gwĩkĩrĩrwo Andũ acio gwĩkĩrĩrwo matarĩ ũguo. Maroka gwĩkĩra, ũrĩhingũra ũguo gwaku Wega nĩ Ngai. Ũgagĩtaha maĩ. Ũra thimũ-inĩ Ngai nĩ kũnyonekanĩra. Amen. Ithuĩ kĩrĩa tũngĩenda no tũthaithĩre Ngai na ũhore ona andũ arĩa matũteithagia, ona ithuĩ tũrutaga wĩra ũyũ nĩgetha ũgaikaraga ũgĩtũhoyagĩra ũgĩtũhoyagĩra, nĩgetha rĩtwa rĩa Mwathani rĩtuĩke rĩa kũrwo rĩkũgocwo. So thank you Wangari tondũ wa gwĩtĩkĩra ona ũkĩrũgame na mamu wanyu na ũkĩmũnyitĩre na arĩa angĩ, na tũgacokia ngatho cia mwanya. Ngwenda kũhe mũtungatĩri chance ĩno nĩgetha ũtũhoere. Nawe no tũkwenda gũkũririkania angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtambũkĩra thimũ gĩkĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, andũ namba citũ cia 0794308645 kana ĩyo 0707 nĩ ũrekĩrwo hau ũguo. Ũguo nĩgetha andũ aya tũkorwo tũkĩmahe mũciĩ mwega. Friday ĩno ĩroka makorwo mena mũciĩ. In absentia tũkwenda ku appreciate Jimmy Kagoni, CEO wa Promito. Onake nĩ arũgamĩte na ithuĩ in a very big way, na nĩ tũkũmũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Ndarĩ bũrũri-inĩ. No nĩ agakorwo agĩcoka kĩndũ Thursday ama Friday. Nĩ agoka tũnyitanĩre thĩinĩ wa kũrathima family ĩno. So na Jimmy Kagoni ho na family yothe ya Promito, nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho cia mwanya mũno, nĩ tondũ inyuĩ mũtitigĩtwo na thutha harĩ gũtigĩrĩra atĩ wĩra ũyũ nĩ wathiĩ na mbere ũkorwo ũkĩrutwo na njĩra njega. Na arĩa othe, Saimo wa Tereini, Ian wa Marvel Hughes, na arĩa angĩ othe, tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo waku. Na nyina Ngarĩ, rĩu Ngai nĩ agũcereire, nyũmba ndĩragĩakwo. Nĩ ũretĩkia? Njĩtĩkĩtie biũ. Ngai nĩ okĩte na Ngai nĩ acenjetie maũndũ, mũtungatĩri. Thank you so much, Ngugi. Ũngĩona ũgĩkĩra gakuo kega gaka kandĩkĩtwo Marvel Hills, nĩ mwĩrĩ ũyũ wakwa wonaga totangĩingĩrwo nĩ gakuo ta gaka. Nĩ tũkũrora ũhoro ũcio. Ũrĩa wĩkĩrĩte kangĩ uma nako kandĩkĩtwo Terrain Africa, kahundi kega. Ngarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ niĩ itangĩhota gwĩkĩra? But nĩ tũkwenda gũcokeria andũ acio ngatho mũno, Ngugi, arĩa mũpatinaga nao wĩra-inĩ ũyũ, the Mũrio family, Promito Limited ĩtongoretio nĩ CEO Jimmy Kagoni, Saimo wa Terrain and all the others, Ian wa Marvel Hills. Ngugi, ithuĩ ta andũ a Gaitheri, the Gaitheri fraternity, ithuĩ nĩ tũkenete mũno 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 nĩ ũndũ wa kũririkana nyina Ngarĩ. Rĩrĩa mũririkanĩte nyina Ngarĩ, mũkaririkana family ĩno, nĩ ithuĩ mũririkanĩte. Special thanks kũrĩ mabundi maitũ matongoretio nĩ Jose. Onao nĩ marutaga wĩra mwega. Niĩ ndokire haha Saturday ngĩmarehe, ngĩcoka kuona ira ndĩrarigwo kaĩ maraka nakĩ. Onao nĩ mararuta wĩra mwega. Mekaga ũguo ĩ, mamenyaga nĩ gũteithia tũrateithia, koguo makaga na speed nene mũno. Twĩheaga thikũ 5, 6 nĩgetha ona ithuĩ twehere site, nĩgetha tondũ tũtienda ona kũnogia andũ aya maratwĩrorera. Gũikara atĩ o waikaikara ngoka ũkamahoya mbeca, nĩ mekũnogio nĩwe. Ithuĩ twendaga twahoya rita rĩmwe tũkahoya na tũkarĩkĩrĩria. Na rĩngĩ tũgoka update ya nyũmba ĩyo tũkarĩkia. Rĩu gũtikũhoya mbeca ingĩ hĩndĩ ĩngĩ haha. Aca, ithuĩ tũtikũhoya mbeca hĩndĩ ĩngĩ. We korwo nĩ ũkwenda gũtũhe kĩndũ, ũtũhe kĩndũ, ithuĩ tũgũkorwo kũhingũrĩra andũ aya nyũmba. So tũtiendaga kũnogia andũ aya maratwĩrora mũno na project ĩmwe na project ĩmwe. Rĩu nginya mabundi nĩ moĩ, rĩu ta rĩu maingĩra gũkũ kĩroko, rĩu marima o hwaĩ-inĩ, na tũtiroranagĩra mathaa. So onao nĩ mamenyaga no gũteithia arateithia oro nake, akaheana skills ciake, ithuĩ no kũmũ appreciate tũramũ appreciate nĩgetha ũhoro ũcio ũgĩkorwo wĩ mwega. Ũkĩmenye Ngugi, nĩ werĩire andũ kamũtu Friday mahota gũgakorwo gũkũ marĩ aingĩ mũno. Koguo no to gwĩkũririkania, tondũ nĩwe wakĩmerire hĩndĩ ĩrĩa ndirahota gũka na kamũtu. Rĩu ũkĩmenya nĩ magĩetereire kamũtu once again. Thank you very much. Tũrĩ akenu mũno. Mwathani amwĩke wega. Mũtigakĩriganĩrwo tũikie mũgate witũ maĩ-inĩ, na thutha wa matukũ maingĩ nĩ tũkawona. Tũhande rũcinĩ thaa 7 ona hwaĩ-inĩ, tondũ tũtiũĩ nĩ ĩrĩkũ ĩkamera, kana nĩ ĩrĩa twahandire kĩroko, kana nĩ ĩrĩa twahandire thaa 7, kana nĩ ĩrĩa twahandire hwaĩ-inĩ. Rekei tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho mũno mũno, Mwathani, nĩ tondũ wa gũtwenda na gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ, na mũno makĩria gũtũhe Ngũgĩ wa Karanja, na nĩgetha Ithe witũ na Mwathani witũ atuĩke ndaraca ĩrĩa ũrĩhũthagĩra nĩgetha ũkinyĩre andũ aku, na mũno makĩria andũ arĩa mabatarĩte thĩinĩ wa society. Nĩ tũgũkena mũno na nĩ tondũ wa andũ arĩa mapatinaga nake, the Mũrio family, arĩa maratwĩrorera, arĩa marĩ bũrũri-inĩ na arĩa marĩ nja wa bũrũri. Tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa Promito Limited ĩtongoretio nĩ CEO witũ Jimmy Kagoni, ona Ian wa Marvel Hills na Saimo wa Terrain na andũ angĩ aingĩ arĩa othe manyitanagĩra na ithuĩ ũtungata-inĩ ũyũ mwega. Tũkwenda kũmahoera wega waku Ngai, ũtugi waku, na kũmahoera kĩrathimo gĩaku. Mwathani, ũgĩthiĩ na mbere na gwake na gũtũma nyina Ngarĩ agĩe na mũciĩ, tũkwenda kũhoya atĩ wĩtĩkĩre gũthiĩ ũkĩhonagia ngoro yake, wĩtĩkĩre gũthiĩ ũkĩhonagia meciria make, na Mwathani wĩtĩkĩre kũmũhe kĩambĩrĩria kĩerũ, na nĩgetha kuma rĩu gũthiĩ na mbere, Ngai, ũthiĩ na mbere ũkĩmũcenjagĩria mũtũrĩre. Ithe witũ na Mwathani witũ, ũtũme rũgano rwake rwandĩkĩke werũ nĩ ũndũ wa ngumo na ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Twagũkwĩhoka atĩ ta ũguo tũratanya na tũkerĩgĩrĩra atĩ Ithe witũ na Mwathani witũ nĩ ũkũheana kĩrĩa gĩothe gĩgũbatarania, na nĩgetha mũthenya wa Friday, Ithe witũ na Mwathani witũ, tũkoga tũrathime nyũmba ĩno, nao andũ aya megĩre na gĩikaro kĩerũ. Twakĩhoera andũ othe kĩrathimo gĩaku, mabundi maitũ matongoretio nĩ Jose, Ithe witũ na Mwathani witũ. Ona andũ arĩa angĩ othe mateithanagia hamwe nao gũtigĩrĩra wĩra ũyũ nĩ warĩkĩrĩra, our suppliers, twamahoera ũtugi waku na kĩrathimo gĩaku. Na rĩu tweneana moko-inĩ maku macio maiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi mũingĩ, na nĩgetha ona rĩu we Kristo ũtheri wa wega ũtwarĩre na ũthengie nduma yothe kuma njĩra-inĩ citũ. Ningĩ kĩrathimo gĩaku we Ngai Ithe witũ, kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩgĩe hamwe na ithuĩ, kĩgĩe hamwe na bamĩrĩ ĩno ya nyina Ngarĩ, kĩgĩe hamwe na andũ arĩa mararuta wĩra haha, kĩgĩe hamwe na eroreri aitũ na our partners, na gĩtũranie na ithuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Amen. Na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru irogĩa na ithuothe rĩu na hingo ciothe. Amen. Amen. Thank you. Hello and how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited, where we tell you that we assist you with all your construction. We make it easier. And in fact, we normally say that we want to make it faster and easier for you. And that is what we do at Promito. We assist you with the project management, and we also assist you with the finances. Because what we tell you is to look for a deposit of 30%. Then 70% we allow you to pay us up to 7 years. We give you a payment plan and allow you to pay us that up to 7 years. All these sites where you see we are doing handovers, where you see we are doing roofing, where you see we are starting to do groundbreaking and many other things, most of those customers never had all the monies together. All they did was to look for the deposit of the 30%, and we came with the rest of the money. But beyond that is though, because we are going to give you a project manager, an account manager, a quantity surveyor, an architect, an engineer. Your project will have all that together, and they are all in-house. We'll give you that so that we assist you and make your construction quite easy. The question is, where is your property? Where is your plot? Where is your land? What would you want to build? What are you waiting for? Why don't you give us a call and tell us, I would want to construct this? Do you want to become a landlady? Do you want to become a landlord? Then all you need to do is to give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506, and tell us, I want to open a construction account because I want to become a homeowner this year. Don't wait further, because we can assist you. All these people that we have done this for is because they trusted us and we started the journey together. At Promito, we tell you we are delivering the promise. When do you want us to start your place? Because the day is now. What are you waiting for? Dial the number. Again, it's 0729 506 506 and become a homeowner today, because it is possible with Promito.